Nĩ matigari ma nyũmba ya gũkomwo ya Kenyatta cukuru-inĩ wa cekondarĩ wa imwana wa Igĩkĩro ĩrĩa ĩrakoretwo hĩndĩ yakwo werũ thutha wa gũkorwo yacinĩtwo rĩngĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku kũrĩa aciari makuire mũrigo wa kũmĩaka. Na nginyagia hwaĩ wa ira ĩrarĩ ũraro wa arutwo makinya 60. 2022 bado nĩ ndarĩ na kĩci ta ĩno rĩngĩ, he mwana wakwa bado warĩ o gũkũ wetagwo Kenneth Mũiyũro, onake nĩ aheirwo nĩ kila kitu, twacokire mũhuko, tiga ona ithandũkũ, tiga ithandũkũ mamagũrĩire na mũkondoro, indo ici ingĩ twacokire mũhuko. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga, aciari mũiganĩre, gũtirĩ mwana umĩte. Nĩ ndarĩhire 7,000 na ngĩrĩkia na ngĩrĩha fees iterĩgĩrĩire, handũ iterĩgĩrĩire harĩa ngũruta mbeca. Ngĩcoka mũhuko ngĩgũra mabuku, ndĩrarĩhire mabuku, hena tuition bado ona iterahota kũrĩkia ya mwana ũcio wairĩka kuma kĩrathi kĩa form 4. Koguo nĩ ingĩũria mũtũkirĩrĩrie na onakorwo nĩ mũtũtuagĩra mbeca, mũtitũtuagĩra mbeca nyingĩ ũguo. Na arĩa mateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio ũnyitanĩri-inĩ na ngari ya thima mwaki kuma Keno magĩtarĩria gĩthimi kĩa mwaki ũcio. Wambĩrĩirie kĩndũ mathaa ma thaa 2 ũguo, nĩguo wambĩrĩirie thaa 2 ũguo nĩguo wambĩrĩirie, wathiĩ ũthiĩte warĩkĩrĩra kuma thaa 5 cia mũthenya. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkangire nĩ mathandũkũ na mattress cia arutwo ciothe nĩ iheire, na kwĩna uniform imwe ikĩheire cia arutwo, no gũtirĩ kĩndũ tũhotire kuoerera ona kĩmwe. Maabitha borithi na ũtuĩria makinyagio cukuru-inĩ ũyũ kũrĩa matinda nginya mathaa-inĩ ma mĩaraho. Gwĩkinyĩria hwaĩ-inĩ ũyũ ũtongoria wa maabitha borithi a ũtuĩria na nginya gĩthomo Murang'a matikũheanĩte riboti kũna ya ũthuthuria wao. Ona gũtuĩka amwe a aciari arĩa mekinyirie matukunyeire atĩ merĩtwo imwana cia kinyo 5 cia thukuru ũyũ na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda ũrerĩkana kũhũthĩka gũkua betũrũ nĩ maikĩtio ngono. No ũrĩa ingĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo, ciana ici iraruta wĩra ũcio nĩgetha ituĩke kĩrĩa funzo kũrĩ angĩ, nĩ aciari nĩ maikuithagio mũrigo ũcio wa ciana icio marutĩte wĩra ũcio. Nĩ hathara ĩtigĩte hatarĩ na kĩndũ gĩa kuoererwo nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomwo ya Kenyatta cukuru-inĩ ũyũ, rĩu ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa imwana wa cekondarĩ wa Igĩkĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.